Beatrice Wairimu aratuika ahithukirwo ni mwikuiro ucio rucine tene uria muthecangire na kahiu baru-ini na acoke thara. Riu njiguire mami auga mbukira ukokira ria njiguire igua mbukira ukokira nani no kubunjiguire nani na kwanjia nyanjirie kuga mbu riu kuhingura mago ni ongorie mami akomete na ndetha Shafi uria nguthii gwita my cousin oke rescue mami kan onekane thibitari ya kumutwara. Mwikuiro ucio uria wikaine ta Dickson Mutua arerikana ni arutite wira kwa mutigaire gwa kahinda ka mwaka umwe na nuthu mbere ya afutetwo mweri-ini wa Dithemba mwaka muthiru. Aikari a itura riu ni moritie thirikari kuingirira niguo mwikuiro aikio ngono oro hamwe na kugaciria ugitiri makiuga ciiko cia uragani ni ciongererekete na gikiro kinene mwena wa Kieni. Muruti wa wira ikarite guku 1.5 year, then afterwards alothi kundu tulimagira araia waru guthie aroho one day arafu ararutwo. Ni tacukia rira ngiuga ritacukio ri ni mundu ucio muruti wa wira ucio ri ethwo uguo niguo ndingienda. Giko giki gikikite ciumia igiri thutha wa mutumia ungi gwikwo kuragwo ni muriu itura-ini ria Babito o mwena ucio wa Kieni. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Karuga wa Mwangi.